Kiaraho ni zai ya kuria gwitagwo ri ngurwe-ini ya kuria Murang'a. Yes, ndona ngurwe-ini haria rugongo rwa Karugia ni iri haria saboguo gira kondo gwetagwo ngurwe-ini. Ai no ngurwe-ini itoe kana bandi ria ngurwe-ini resiresi yaumite okou ni uhuthu ondike ngurwe-ini ingi riu mobatire Kiaraho ri akoretwo ari mundu wa rudi wa bara mundu wa bara. Yes, Shaki agurite matuko mana hau kabere na ti Shaki coka kwa na matawa ma Nairobi ne Shaki nyingiri itire kagia andu aringi me Shaki rugongo ri thiko ici itire kagia city giciri ni agikunukirwo ni ere okire thutha wa Shaki etagwo atia box atiga gukunekwo ona miaka ria Shaki cie nayo ri no ti miaka minini wega wa Shaki ni ati ndithira na rua. Yes, ibataraga gucokio riko. Shaki itari ya institution ri ya bara nginya hau ikinyite ri ndungumihokea thabari ya kuma Nyahururu guka Nairobi. Nyahururu no amitwara kuraihu. Yes, ona itikuagira stage main sikoragwo handu bara tondu wani Shaki gutire murango function na ni huthu ina tuindo twaguongererwo. Yes, yathoreirwo kuringi na nyamu yo ri ni njinange nyonie mwaki. Shaki ukithi haria kaburi ri ukora cina metio igicinwo rungu Dingosia ne kore Shaki C. KC I've not seen. Oga B. Yes. Na ni iria cia mbere. Kai Shaki KC no agagaria cereirwo muno ni registration. Yes. Dirona KC. Nyingi Shaki iria cie baratha ici ri. Ona nyingi ni mono ai. Na titwarago ni mundu oro uguo na wikaita mbere ri no igua atoikaire githii igari ikiguthira miaka 15. Yes, baundi ri ndaika cia gukirio hau mbere riri atari hingurwo aje andu aria moi Shaki na matikara hau mbere makimenya hau no hari hingurwo Shaki nyingi ne nguru arakwira atiriri ni ukunjokeria murango ucio custom waboka umana guo wothe hey baba was riding. Yes, ni urigithagio maita maiganona na ni gukinya handu ikangari kerwo atiriri leke murango ndiri tumwekania naguo ndereba ni oyo murango ucio ukona ikanga ria uhagi rikunyitira nginya mukinye leke Shaki nyingi ona ikanga rurithite guoko tondu ndari cua na murango ndarawihoka ona na iguithagia murango Lewi amova Kiaraho ri ira ikinyite handu arona riri biacara yo riu ni raritwa tondu yake kuaga keno keno mathare-ini likira hau uguo ni ya sub county keno mathare-ini na muno ngari cia muthemba ucio ri itithiaga oro uguo bara ikabatice citaimaga thoko ni ukora ite ithatu ni tukunia twa nyeni na migoma iri iguru na ti ndeng'eri na ni uwa yakinya karema-ini riu yambite na movorio na ikondo mana mudu wa kurugamia gari akiona Shaki
Shaki ni oya guoko kwa muvorithi. Muvorithi woyaga. Oyaga guoko gwake. Ria mofatie kire muthemba uriku. Kire ya muthemba ucio. Nyae kinyire handu aragia mundu ungienda kumiganeria mondo wake. Mundu raigurio ka academy o kanini. Na ne yakwetwo agithie wega ga preschool. Eka nathari. Riu ni arenda guki upgrade surfaces. I include a school bus harike. Hari marihi. Ni cukuru na school bus ni thondeka tu idobe. School bus ni ukugwa ni mwetio mbeca ingike. Iguru. Yes. Arakiuga beeri. Tondu mwene kana thareke une makanikari. Ndangirigwo ria gweka na ke. Gweka na Shaki. Murari no amwenderie Shaki riku. Ino yake. No riu mofatire. Ena kizungumkuti. Cha nini? Na kizuizi cha kuuza gari lake. Manake mke wake ameweza kuweka vikwazo. Amemwekea mitego. Mutumia ndarenda mofatie ndia ngari. Yes. You see mutumia mofatire. Niwe document karia. Niwe wina ibuku. Miaka okinyaga riu ukona atiriri. Mutumia ona ngithie maundu maria maingi maku niwe wina ke? Winamo. Mukina ciana ithano na ngithie nacio ire cigire mucii. Ukona niwe muhuthu. Yes. Wakimwokera ke? Indo ciaku. Era mutumia arenda kwendia ngari ri. Mutumia amwiri atiriri. Ngari ino ukimigura. Kiaraho ani. Muvati. Wajau. Ni ndarutire mbeca ciakwa. Ciringi 190. Mbeca icio ta miendetie ri. Wambe unjigirire handu hariku. Handu haha. Ona ndui wacinyita horo weka atia. Wacinyita horo ni wathira. Riu angathitie na ibuku. Araumagara Kiaraho agatinda nyumba wakiururia. Na mutumia agikuhithira document. Ono haragania indo ciothe nyumba. Nerio kou nyumba. You look for it. Riu thina urokira ri. Muguri wa ngari aramigura 320. Cia ngiri. Na hena cia broker. Eheria 190 cia mukari. Niaona agicigura kanya mukanini mo. Muno. Yes. Insignificant. Atigwo na thi wa igana. Akona riu he will not benefit from the sale. Akona riu I employ diplomacy. Yes. Kira mutumia riu wena withwa ya maundu muno. Nyamuguri ni muonaku. Ningo keruta mbeca icio ngari no yari njeru. Daisi mbeca icio tara miaka iria twina ngari wonu wa 16. Ni na depreciation. Mbeca icio cia kure uko cieheretio uria ngari iraiteka. Ninge mundu arekuwa ciana na ndirathi kura iuneki aramenda. Ni mbeca ciana kuretia we. Ona ciaku ciathirire tene. Nake mutumia omite. Omete akagwa karothwa. Oko ni kwendio. Muguri ucio oke na mbia ire. Mbia icio. Amunengere cia kigana ria naite. Akunjurirwo. Ni augire ni kugwa baoni. Adegero 170. 170. Yes. Leo mo batizo hizo na diplomatic shuttle mission. Ya kuiguithia mutumia. Yes. Athiete riu nginya convince riu nyina wa mutumia tondu akiriho. Ariria mwari. Mwari gua ni agutuma guku tu ne hie njuire ni kuhuta. Ni kieka Kiaraho. Murikitanagia muri akuru. Agiritie nyendie ngari. Koko kamukwendia ngari. Nionete muguri. Nari norokira ku. Arenda cokerio mbia tohe kindu arutite. Ni akunete mbio kigura ngari. Kitie githirire. Akunete cigana. Cire cigana. Ciagithirire na ngari iri oho. Ngari ni depreciate na mukuru. Riu ni preparation cio ndo agweta ri. Nduri mukaguo wendie ngari. Makenyitana na nyina. Riu thina nake muka wa Kiaraho ri. Na nyina wa Kiaraho ri.
they read from the same script. Nĩ moĩ nyina nĩoĩ mũrũwe nĩ mwanangi Na mũitangi. yes nake mũtumia nĩoĩ anengeirio mũndũ ũcio arĩ o mũitangi. nĩ moĩ angĩnengerwo 310 icio cieherio cia broker nĩ akwamba kwagwo matharĩ-inĩ angĩamba athiĩ Kangarĩ one raha nĩ cianyiha mbate mairĩ atuĩkanĩrie ĩyo oke nginya harĩa kĩmakia kĩa njogoo kũrĩa onagwo tene Shaki ĩ mũtĩ mũirũ cia mũico anyue kuiva keno mathangari ĩkinyĩte nginya gũkua thumu wa ngũkũ rĩ na ĩgathira muto wa itĩ ngari ĩtuaga maciara yanjia kura tũcoke tuone mũndũ ũrenda gwĩkunĩka yo mũcoke mũgirie mũrenda tũkamĩtua ikũmbĩ ikarĩtwo they are still on that shuttle diplomacy mission ya gũconvince mũka na aciari a mĩena yerĩ. But you see, Muka has a case. She has a shareholding. Look at the language ĩrĩa Muka atarenda kũigua nĩ atĩrĩrĩ atĩ mbeca ciake mĩaka ĩyo rĩ nĩ cithiathiĩte thĩ. Agũkĩigana noguo Kiaraho. Shaki yake KAC rĩ AC nĩ agatene. Ona mũgũri nĩ aramagũrĩra wega tondũ nĩ aramenya ũrĩa egwĩka nayo. Akĩrĩ Shaki iria ciĩ snorkel nĩ mũtũri ũyũ wa mwene nĩ agatene. Rĩrikainĩ rĩmwe na ndai tiahira no nake ndagũrĩte njerũ Shaki ti andũ aingĩ marutaga nduka ĩ mũtĩ mũigũ nĩwe Shaki gũtiarĩ ici cia gũka cia mbere ciagũragwo Toyota Kenya. Yes ũguo nake agũrire hũthahũthĩkangĩte ithiangĩte rĩu arerwo atĩrĩrĩ no mwaka shareholders marorwo dividend akienda na photo wandi. Uririkane kuhũra star for that.